Choca
to yu ndangĩigua ũrugarĩ ũrĩa tũraigua gũkũ kana tiguo na nĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ na wa ngoro. Let's appreciate the Lord. Wow. Thank you so much. Rĩu tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Tũkwambĩrĩria na weekly Thanksgiving. Tũcoke tũthiĩ tithe na karĩko. Na tũgĩcoka tũrigie na Heart of Mercy. Nĩ mũramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ. Kwaya ĩtĩkĩra gũtũhe nyĩmbo nĩgetha twambĩrĩrie na maruta. Ingĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nama nĩngona wega wa Ngai nama bũrũri warĩa me muoyo. Niĩ nĩingĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Nayo ngoro yakwa ĩrakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe nama harĩwe and I'm with her. Ngatho muno Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndowe Ngai no ũnyitagĩrĩra andũ aku. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra andũ aya Ngai moka nĩgetha Mwathani Ngai makũrutĩre ngatho ciao na magũtegere Mwathani ngatho ciao tondũ Ngai nĩ ũmanyitĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Ũkamanyitĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao, ũkamanyitĩrĩra mawĩra-inĩ ma moko mao, ũkamanyitĩrĩra Mwathani mĩbango-inĩ yao, ũkamanyitĩrĩra Mwathani Ngai ũhoro-inĩ wao wa gwetha mbeca. Harĩa ũmwe wao Mwathani Ngai atindaga, amwe Mwathani Ngai nĩ mawĩra ma kwandĩkwo, angĩ Mwathani nĩ mawĩra ma kwĩyandĩka, angĩ nĩ biacara, angĩ Mwathani Ngai nĩ njua kari, angĩ nĩ kũrĩma na kũrĩithia, angĩ Mwathani Ngai nĩ mawĩra marenda kwambĩrĩria, na yothe Ngai nĩ ũmanyitagĩrĩra. Mwathani nĩ moka gũkwĩra nĩ wega, tingĩhota gũgũcokeria ngatho mũno Mwathani, no mũno nĩ marehe ngoro ciao nĩgetha Mwathani Ngai makuonie wendo wao ũrĩa Mwathani matangĩhota gũgũcokeria. Na niĩ Ngai ta ndungata yaku ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, o mũndũ na bamĩrĩ yake, o mũndũ na wĩra wothe wa moko make, o mũndũ Mwathani na ũrĩa ekaga. Ngai ona tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ, Ngai ũmanyitĩrĩre na ũmarathime na ũmahithe mũno Ngai aya hamwe na nyũmba ciao, nĩgetha Mwathani matikananyarirwo nĩ ũrĩa mũru Shaitani. Kĩrĩa ũrĩmaheaga Ngai makarĩaga na thayũ, magakomaga wega, magokĩraga wega, makehumbaga wega. Mwathani Ngai mone hinya waku na mone wega waku. Angĩkorwo he ũmwe wao Mwathani wĩna ihoya rũgamĩtie mbere yaku nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai, ũromũrarĩra ihoya rĩake Ngai na ũmũrathime o kũmũrathima. Kĩoya andũ aya Mwathani ũmarathime Ngai, ũmongerere na ũmathegeie. Aya Ngai matũre marĩ aku, nawe Ngai ũtũre ũrĩ Ngai wao, tondũ nĩ ndamahoera kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie wega. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩona. Tuge Baba o rĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega
na thengio nĩ ũndũ wa andũ aya mwathani me mbere yaku na mbere ya kanitha aya Ngai ithe witũ mwene hinya wothe moka na karĩko na arĩa angĩ mwathani moka na gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa othe Ngai me kĩrathimo-inĩ mwathani aya othe Ngai nĩ ũramona na nĩ ũmoĩ na ũĩ ngoro ciao mwathani nĩ ũĩ wendo wao mwathani kũrĩ we na nĩ ũrĩa Ngai makũhoyaga ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmahe tondũ Ngai wa mahe nĩ marĩkũheaga wamarutĩra indo mwathani ndathimi-inĩ ciaku nĩ marĩkũrutagĩra koguo Ngai amũkĩra andũ aya nĩ ndagũthaitha arĩa mwathani maheana karĩko we Ngai ndũrĩ woraga kĩrĩko ũthiĩ na mbere na kũhingia mwathani irĩko ciaku harĩo arĩa mwathani moka nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 90 ĩrĩa matigia mawĩra-inĩ mao na mĩhuko-inĩ yao na bengi ciao mwathani ũrathime 90 na ũmĩtheremie mũno Ngai na mwathani wĩtĩkĩre andũ matikanage kĩrĩa gĩothe Ngai marĩendaga Ngai ũmarathime o mũno nĩgetha makona indo nyingĩ cia gũtungata bamĩrĩ ciao cia gũtungata kanitha waku Ngai na cia gũtungata andũ arĩa mabataire no mũno Ngai ũmarathimĩre wĩra wa moko mao no magĩrĩrie mwathani ũtũũro rekage mwathani monage wega na harĩa mangĩenda gũkinya Ngai ũkamakinyia nĩ ndamahoera kĩrathimo ndamahoera gũtherema ndamahoera kwagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ndathũkangia wĩra wothe wa ngoma na magongona mothe ma ngoma marĩa mangĩũkĩrĩra andũ aya na andũ a Ngai nĩ ndamairigĩra ona bamĩrĩ ciao na ndairigĩra indo ciao marathime o kũmarathima Ngai na ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. God bless you and may the Lord keep you. Ngwĩciria aindo ngĩtĩkĩra kwaya no magoce Ngai na rwĩmbo nĩgetha andũ a Berea mathiĩ harĩa nja meharĩrie nĩ ũndũ wa kũrehe matega coke tũmaikĩrĩrie matũũra maya mangĩ o ũrĩa mũbangĩte nĩgetha tũthiĩ wega. Kwaya Ngai mũgoce Ngai na rwĩmbo.
Thank you muno choir. That a very nice song. Thank you muno. Ngai amurathime. Tuheo rwimbo nigetha andu a Berea na aria meguka kumaikiriria moke kiamukira matega. Inana ukene we utoire araramia hema ciaku utaborokie matama na ia miendo ya tamai tondu ni uririkanĩtwo araramia hema ciaku utaborokie matama na ia miendo ya tamai tondu ni uririkanĩtwo araramia hema ciaku utaborokie matama na ia miendo ya tamai tondu ni uririkanĩtwo Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩatho rĩrĩa ũnjigĩire mĩkuru yarika na irĩma cianene ndeithia Ngai wakwa ikano rĩkuo njerũ ĩrĩa hinya tuĩka mũndongoria ũkwĩhoka ona kũrĩ nduma tiga warĩ mwena wokĩndũĩrĩra ũcia ngoro yakwa nĩcigĩaotiga tiga wanjaragĩrio nganjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkaga magega ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũno Oyo wa Berea na ndũrĩ haha kindly come. If you belong to Berea cell group, kindly join these two. Nigetha makĩndĩra Ngai rwĩmbo ongorwo Jerusalem na Galili na Canaan mena indo. Nyaga nĩ mũgũkũmahe gacĩra haha mwĩna engineer mũkĩina rwĩmbo matũra mau mangĩ makorwo magĩũka. Goca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru na matũũro we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe Goca Ngai ngorekenete meciria makwa ate namo me matheru tondũ we wiki ate wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we no
Garũrũke nĩgetha tũhoe bamĩrĩ ya mbere ya ũrĩa ũkũhota gũturia maru nĩ aturie nĩgetha tũhoe ũrĩa ũkũhota gũturia maru. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we nĩwe warathimire ciũngũyũ na mũgate na andũ aingĩ mũno makĩria ma 5,000 makĩrĩa na makĩhũna. Mwathani nĩ twahoya ũrathime matega maya mothe mategwo nĩ andũ a Berea, nĩgetha Mwathani andũ arĩa Ngai mũndũ ũngĩbatara kĩndũ gĩa kũrĩa no ũteithio ũngĩ o wothe Mwathani Ngai angĩbatara oka thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩaku Ngai kanitha-inĩ ũyũ, Ngai mũndũ ũcio ndakanacokithio hatarĩ kĩndũ. Na Ngai toguo magũtegera indo ici na wendo mũno Ngai, nahoya Mwathani ũtegere Berea na bamĩrĩ ciothe cia Berea Ngai kĩrathimo. Nahoya mategere thayũ mĩciĩ-inĩ yao na gĩkeno. Nahoya ũtegere ciana ciao Mwathani Ngai rũciũ rwega, mathome wega na makũre wega. Nahoya Mwathani Ngai ũtege favor yaku mawĩra-inĩ ma andũ aya. Ũrĩa ũmwe wao Mwathani Ngai ekaga nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ atungata ũmũthĩ, Ngai ũromuonekanĩra na ũromũteithia. Kĩmoe Mwathani Ngai aya othe, na arĩa Mwathani maikia mbeca, na arĩa Mwathani maikĩrĩria andũ a Galili, andũ a Kanani na andũ a Jerusalemu. Mwathani gũtikanagĩe mũndũ kanitha ũyũ Ngai ũkaga nĩ ũndũ wa gũkũrutĩra. No mathiĩ makĩongagĩrĩrwo, mathiĩ magĩtongaga, mathiĩ makĩgĩaga na indo nyingĩ, ũiyũrie ikabũ ciao Ngai, ona cigatigaraga Mwathani, cikarogotagwo ta ikabũ 12 na iria ciarogotirwo andũ mahũna. Agĩtambũrũkĩria andũ aya mbere ya moko, na acio a Kanani na Galili na Jerusalemu, na Ngai nĩ ndaiga marathimwo. Toguo Mwathani Ngai Berea yambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani na kũrehe matega, yambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani na ũhoro wa macinani, ona harambĩ yao Ngai ndahoya ũkamahotanĩra. Marathime o kũmarathima nĩ ndagũthaitha, nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime mũno andũ a Berea na mũrathimwo mawĩra-inĩ ma moko manyu. Ngai Baba nĩ wega, tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa Berea. Ũragia Mbagathi agĩkorwo maroanĩra mboco marĩ atatũ, marenda mũtungatĩri weika, ndĩrĩ kuona hau nĩ mahinyĩrĩria wa Magajo na wa Gĩtanda, na nĩguo mena hinya nginya ũkĩmarora. Rĩu ndĩmũgeithia andũ a Ngai, mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkwamũkĩrwo nĩ secretary witũ mahinda makinya, no ngwenda kũmwĩra maũndũ ta matatũ marĩa maumĩte wabici ya mũtungatĩri. Ũndũ wa mbere nĩ tũgũkorwo na ageni Jumatano ya kiumia gĩkĩ tũrathiĩ, tũgakorwo na ageni maumĩte kũrĩa Congo atungatĩri na macerete diocese itũ ya Mount Kenya South, na maracera archdiconary ciothe, na archdiconary ĩno itũ ya Cathedral mũbishopu arona nĩ kwagĩrĩire moka archdiconary ĩno magoka kanitha witũ wa St Peter's Q River. Koguo mũmenye Jumatano twĩna ageni all the way from Congo, na koguo nĩ magathoma na atumia gĩthomo gĩa thaa 3, Nancy the leader, macoke mathome na senior. Rĩu mwĩharĩrie, acio maragia gĩthũngũ kĩriku mũno, rĩu mũgathoma na gĩthũngũ senior. Rĩu na nĩ tũgacoka na nĩ tũgũbanga wega, no macere mĩciĩ ĩtarĩ mĩingĩ tondũ magoka rũcinĩ marĩe ranji gũkũ, coke macere manyue cai wa thaa 10, magĩcoke kũrĩa marakoma. Na koguo on this Wednesday God willing tũgakorwo na ageni kuma Congo, na tũrĩ atĩku mũno tondũ ti makanitha mothe megũthiĩ, no witũ nĩ ũmwe wa marĩa megũcera. Amen. Ũngĩkorwo na kanitha ũracerwo na ithe ti mũrathime. Ũndũ wa kerĩ, Sunday Ngai enda kũngĩaga gũcenjia tũgakorwo na retired Bishop Timothy Lanji, nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ Sunday, na nĩ agatũhe gĩathĩ kĩa Mwathani na athome hamwe na ithuĩ,
na koguo no wega gugiuka Sunday nigetha tugitungatwo ni mubishofu na thengio muno na niguo njirire kanitha wa rucini kanitha iria ingĩ rĩrĩa kũraura andũ matithiaga kanitha no ũyũ witũ wa Ida ta rĩu chief angĩũkana kanitha ũrĩa wake maikaraga kũrĩa igũrũ gũkũ nĩ kwaiyũra guothe koguo thengio muno ĩranjĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka nĩ ngenaga muno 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 ta mũtungatĩri koguo na Sunday tũgoka tũgĩa na ihinda rĩega muno na mũbishofu na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũrathima na kamũthia nĩ kũmũcokeria ngatho wa Kristiano nĩ ũndũ wa kwĩheana kwanyu gũkaga ũguo tũrauga ũhoro wa gũka kanitha twauga nĩ tũgũthiĩ macinani ta rĩu nĩ njũĩ Kĩongo na Ida nĩ matwetereire mũno na no tũgũthiĩ no na kwĩheana indo cianyu nĩ mũĩ mwaka ũyũ nĩ twaugire tũtirĩ na maũndũ maingĩ na tũrenda mũno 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 Ngai atũteithie tweka harambĩ citũ nigetha tũnyihanyihie rũni tondũ twĩna rũni rũnene mũno rwa mũgũnda ũyũ twagũrire na nĩ njũĩ chairman wa finance na treasurer mena mathabu mau na nĩ mbeca nyingĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai angĩtũteithia ingĩenda mũno niĩ ta mũtungatĩri nĩ tuona mbeca cikũrĩha rũni na hihi cikĩre nigetha tũrĩkie nyũmba ĩno harĩa tondũ harĩa hanene nĩ twakĩte andũ a Ngai na niĩ ndingĩenda kuma gũkũ tũtekĩrĩte ceiling kũndũ kũrĩa na ndirauga nĩ ndauma tondũ andũ mathiaga makauga augire ndinauga niĩ ndĩrauma niĩ nĩ kuga ndauga no aga gũgĩtũra tondũ na atungatĩri arĩa mararĩ kũ ithe matiaheirwo transfer koguo no nyende mũno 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 Ngai atũhe mbeca tuona mbia cia kũrĩha rũni twambĩrĩrie tũrĩkie gypsum ĩrĩa na nĩ mũĩ already nĩ twambĩrĩirie kũiga mbia cia gypsum tondũ twĩna 200,000 iria twaheirwo na wa matangi na koguo rĩu ndĩciragia no harĩa milioni 1 kana 2 harĩa na twĩna 200,000 tũtigarĩtie mbeca cigana Ida 1.8 tũngiuga tũrenda milioni 2 cia harĩa na twĩna 200,000 tũrenda 1.8 koguo niĩ no nyende Ngai atũteithie mũno harambĩ nĩ mũĩ rĩu ci matũra-inĩ mũno andũ mathĩkĩre Yani andũ mathĩkĩre Mĩrĩ andũ mathĩkĩre Njenga andũ mathĩkĩre Rose na nigetha tũhote kũhotana tondũ umoja ni nguvu utengano ni udhaifu na mbona maũndũ marĩa ngũigua nĩ ngwenda kuga kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri na ingĩririkana kaũndũ kangĩ tondũ nĩ ndariganĩrwo Ida kaũndũ kamwe tũtanamũhe kĩrathimo nĩ ngũmwĩra amen mwana ndĩna thuti twarithia gĩthomo Ida na mbere tondũ Okay, to appreciate mũtungatĩri na ihinda rĩrĩ nĩ rĩega nĩgetha nake wa Ngai oherere harĩa mũtungatĩri atigĩrĩra. Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe o rĩngĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri nĩ tondũ wa ageni nyambĩrĩrie tondũ wa ageni rĩtwa rĩakwa nĩ Peter wa Ngai na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia na mwathi wa ngoro yakwa handũ-inĩ ha mũtungatĩri na thuri a kanitha nĩ ngwenda o rĩngĩ kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte nĩguo tũhote gũtungata Ngai na kũmũgoca twĩ hamwe na agĩkorwo mũthenya waku wa mbere gũka kanitha ũyũ wa St. Peters mũthenya waku wa mbere no ndĩnyihie mũno na ndĩhoe o harĩa ũrĩ ũrũgame nĩguo tũhote gũkũ appreciate first time twĩna andũ erĩ na tondũ ti aingĩ mũno no ndagĩka ĩmwe ũgwete rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Marĩtwa njĩtagwo Godfrey Kĩnyanjui wa Kibe nyumĩte mwena Eldoret. Ndĩ mũhonoku, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nikisema nimeokolewa namaanisha amenitoa kutoka kwenye dhambi na anasa za duniani. Nilipokuwa kama sijaokoka nilikuwa mtenda dhambi na nilikuwa mwenye anasa mingi. Nilikuwa mlevi. Na nikisema nilikuwa mlevi simaanishi kuonja pombe.
namaanisha kunywa pombe proper. Lakini niliona nilikuwa kwenye wrong side na nikaokoka. Na amesema hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama damu, ukija kwake atakugeuza na uwe mweupe kama pamba. Na anasema pia, njooni kwangu nyinyi wote wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Najua hii safari haitakuwa rahisi, lakini sitaogopa, maana niko naye. Amesema no weapon forged against you shall prevail. So nikijua haya, najua sina chochote kinaweza fanya mimi nikaweza kuogopa. Na akasema pia, if God is for us, who can be against us? So nafurahi kuwa katika Bwana, maana kuwa katika Bwana nitakuwa na furaha, nitakuwa na amani moyoni mwangu, na pia zaidi ya hayo yote nitaurithi ufalme wa mbingu. Asanteni na Mungu awabariki. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Amaritwa makwa njitagwo Jini Njeri na ndi muciarirwo wa Kiambu. Ndoigi guku ni manjui muno twanaikara nao Kirigiti guku ndacoka ndiramba kuma ta miaka 5 uguo. Riu kuria ndirari bururi wa nja kuria Washington DC, Seattle, ndirathomaga ACK. No riu ndi guku kwa muiritu wakwa ndithomaga guku. Ngai wa mũrathime. Ageni aitu turete ageni ona ringi mugoka tukana muno tuna ageni thini wa family na St. Peters. Wambiriria business notices ora mwatugatire kai na indo cianyu muthenya wa Kiumia na muhothi wari 37,600 mai 13 icunjĩ gĩa 10 ciarĩ 30,700. My covenant with God ciarĩ 3,900. Ngatho cia Kiumia ciarĩ 28,000 na ciringi 50. Sunday school ciarĩ 7,355. Toto yarĩ 112 ciringi 666. Canaan Cell Group nĩ mũraririkanio mũthenya wa Kiumia nĩguo mwena fellowship yanyu na igakorwo immediately after Kikuyu service, na igakorwo kũrĩa kwa Penina Mwai, kwoguo muthie na mbere kwĩharĩria tondũ wa fellowship -inĩ yanyu. Now hena kĩmenyithia kĩngĩ kĩhaha kiumĩte kwĩ MP, the area MP, Honorable Mashua Withaka arauga nĩaramwĩtĩra igongona rĩa kũheana ceki cia bursary mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte mweri 24 kũrĩa Duberi, kĩharo-inĩ ya Duberi, na igongona rĩkanjia thaa 2:30. Kiugo akauga mũkageria mũkinye gatene. Tukiambia Kiumia gĩkĩ ndamũrirĩria Kiumia kĩna irathimo na Ngai amwĩke wega na mũrathime. Mwathani agocwo. Tuthiĩte wega biũ na mũtiraigua ũguo, na tondũ twarĩkia kuga kiugo sorry ndikwĩrĩte. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo na hau thutha. Mũrĩega.
Mutungatĩri nĩ kũrĩ kaũndũ wariganĩrwo, wagai nĩ wariganĩrwo nĩ kũnjĩta na nĩ ndamũrekera maũndũ maya nĩ gũtiganĩrwo nĩ ũndũ wa mũgeni witũ wa kuma Seattle rĩu wĩ gũkũ karibu, na mũgeni ũcio ũngĩ wa kuma Eldoret njĩtagwo Margaret Wairimu na nĩ nyenda Jesũ. Rĩu kwĩna kaũndũ tũrenda kũ explain hanini. Mĩrĩ ũka Mĩrĩ tagwatia Njenga tiĩka kwĩna representative na Rose, na Rose nĩ ũndũ these are our cell group leaders na Annie our cell group leaders. So twĩna Mary haha, Beth wĩkuo, Beth kĩhiũha hiũhe kairĩtu gaitũ na nĩguo hiũhaga. Haya, ndiramenya nĩ atĩa haha. Nĩ tũkoragwo na mũthuri ũtũrũgamagĩrĩra haha wĩtagwo Njenga no ndarĩ kuo. These are our cell group leaders. Mary arũgamagĩrĩra Berea, Ann arũgamagĩrĩra Canaan, Rose akarũgamĩrĩra Jerusalem, nake Beth akarũgamĩrĩra on behalf of Njenga akarũgamĩrĩra mũciĩ wa Galili. Rĩu twĩna harambĩ na nĩ tuoigĩte atĩ tũharambĩ tũgakorwo na harambĩ ĩmwe mweri 14 June. No nĩ kũrĩ acirika mara-approachire mũtungatĩri maramwĩra atĩ tũtionaga mapato maitũ hĩndĩ ĩmwe ithuothe, nĩ tuonaga mapato maitũ at different times of the year. Rĩu tũroiga maramu advice na areta athuri a kanitha na tũgĩikara thĩ na tũkĩmathikĩrĩria magĩtwĩra atĩ no mende magĩũka na kiugo gĩtagwo staggering, magĩtwĩra no mende tũstage harambĩ ĩyo ya mweri 14th handũ ha tũmĩke mũthenya ũmwe ithuothe rĩ tũmĩke different times of the year nĩgetha ithuothe tũkahota gũikanĩrĩria. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ wona uma mũthenya wa Mary na andũ ake na andũ a Canaan na andũ a Berea, Canaan na Jerusalem na Galili nĩ mahota gũikĩrĩria Mary. Ũguo mũthenya wa tũgĩci magĩ advice mũtungatĩri ko no tũstage thikũ icio thikũ ĩyo ĩmwe no gũke wega. Na mũtungatĩri nĩ atwĩtire na tũgĩikara thĩ na tũkĩaria na tũgĩciria atĩ ũguo nĩ kwagĩrĩire na nĩkĩo tũrahota kũmũhe ndeto icio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkanjia na Mary, that is Berea on the 14th of June. Annie nĩ atũpromisĩte atĩ nĩ magoka gũtũ support. Jerusalem nĩ magoka gũtũ support. Na Galili onao no magoka gũtũ support nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Mwathani wega. Hĩndĩ ĩrĩa tũgathiĩ kwĩ Madam Ann na ithuĩ andũ a Berea nĩ tũgathiĩ gũ-support Ann na Jerusalem nĩ goka kũ-support Ann na kina Beth nĩ magoka gũ-support Ann. So ũguo nĩguo tũreciririe twĩke nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Mwathani na tũkwĩhoka ithuothe nĩ tũkũhota kũ-fit into that program na Mwathani nĩ agũkena nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũkũmũrutĩra. Ndiĩ kana mũtungatĩri harĩ kaũndũ ngĩenda kuongerera ama you are okay? No, I don't have the dates for the rest, but July is the month of Ann. And then August is Lucy's date. And then after August, which month goes after that? September ni muthenya wa Galili. And nitwanyita hau. No pay bill bado iko. Oguo andũ a Galili ni mwaheo kahinda kanene
ga gukorwo kiria mundu aprejete agikira haria akaunti-ini itikuhuthirwo ciothe ireigagwo hau na tukamenya ni cia Galili tukamenya cia Canaan ni cia Berea no muthenya wa kinya tukahota kwanirira ati andu a Berea mararutĩire mwathani u andu a Canaan mararutĩire mwathani u mugi support miri kuu nikuo nyumite Berea mumu support fiu nigetha na ithuĩ tugoka na hinya tondu uria mugoka na ithuĩ niguo tugoka no muthe turathie kwa kiongo ekuo aya turathie gwa kiongo mena mutumia wake Aida kuu nikuo turathi ku worship mwathani karibuni sana. Thank you, Joan. Uko niko kwenda gwika ndimo invite I personally. Na niko atumia tukwanageria maundu maingi. Ndire no ndire ni maigire metha haria ngumerite. Mwathani agoco. Na menya mundu haha arona mothio mothe. Koguo thiurite kuona gwa kiongo ndukananjire ndwari kanitha muthenya ucio. Already me haha. So I'll be so glad to see all of you. Na tondu twarikia taho kirathimo ndikwenda kwaria ringi njitagwo Aida Nyambura Ng'ang'a na ni honokete ningenagira Kristo te wanjitire ndireraga atumia anjitire already nyumite magego meri no gutiramakania tondu kwa Ngai gutire ukuru gutire muko guo nayo tari wetikira mwathani tiga kuga we mucerere ihinda ni riri na ni iguaga no honokenio ni kiheo tugukira na iguru tuthagathage ngoro citu nigetha tuigue kuma kwa our sister nijue ni muharirie wega ni mwathani na no itura ritu kwa mutuhe rwimbo rwa kiugo ihinda ni kinyu Satani na ndwake maurane na twaria meru tigai gucoka ndugakome toro arauka narua wacoka nĩũgũkorererwo mũthĩ wacira acio ciana cia Zebedi me hamwe na arutwo magĩra Jesũ mũgũnda-inĩ merirwo meho nawe ndũgakome toro arahũka narua wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira Paulo na Sila maikio ngorokoro matetekerire gũcoma mainĩire mwathani ndũgakome toro arahũka narua wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira nawe tũracaria ikero na mĩago ya thĩĩno gĩkeno gĩothe nĩũkaheo wakinya igũrũ ndũgakome toro arahũka narua wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. wega thĩinĩ maya nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ watwarĩra metha mahinda-inĩ maya ma mĩaraho Jehova na ndwaraga metha mwathani mũtheru na mũtũũra muoyo ũgakwaga gũtũhe gĩa kũrĩa Jesũ mwega twahoya roho waku mũtheru that he may take over Jehovah in the mighty name of Jesus we pray and give thanks amen. Praise God again. Itagwo Mary Njoki wa Wachira na Kinyua na Jesũ nĩ ndĩmwenda mũno nĩ mũrata wakwa tutwaranĩte karũgendo karaihuma
no mothe ndoka nigetha tugayane kiugo giki na thengio muno andu a Berea ni ku entrustira muthenyo uyu witu thengio muno mutungatiri ni gutuhe opportunity ta Berea nigetha tutungate na nigetha Ngai atuhuthire kuringana na uria angiona kwagiriire. Tuthomire rugano tu ithuothe rugano rwa mundu wetagwo Jona. Tuwe Jona niki ekire turirikana go Sunday school ekire atia agitumwo agicoka agika atia akirega guthie ni we onaga we Jona we urwatumwo karega guthie riu ri umuthe ndirenda twaria about storms of life. Storms na gikuyu tugaga storms ni ki kihuhukanio na nginya in nature ni tukoragwo na kihuhukanio ke involvaga ruhuho na ruhuho ruoka riria rwahuhukana ri tucietaga ndui ruhukaga rimwe rukaneneha muno tugacieta ndui ngoma cia ndui na ndio cietirwo cia kaniki andu hacia rume ndimenyaga cietirwo cia kaniki riu riria ngoma icio ciaka cioka ri rimwe wahota kuona ruhuho ru rurahuhukana rwahuhukira haria no we rugamite haria no ndi haria no ni urona ruhuho ru riria rurahuhukana uguo na riria rurahuhukana uguo ri rukuaga maragara rugakua maundu maingi rungigigukorera uiye wakwa ruhuho ru riria rwagugukorerera wikaga atia ndungihota nginya kura ni horo wa ma turi atumia ri tunyitaga nguo uguo tondu ruhuho rurugwike thoni tondu ruguka rukuhururitie uguo rwamburire nguo yaku koguo nyitaga nguo uguo ugacoka ugeka atia ukahinga ki nigetha ki maragara macio matikakuingire thiini wa maitho maku na mahinda maingi riria twahinga maitho ni angora akiona ndurona no uri utari ruhuho-ini ruu ri ni arahota gukuona akuona mwa ubiririkiirwo ni kihuhukanio gikubirire urigagwo rigathira ri kihuhukanio giki gigathira ri riu twaganirwo rugano ruru na ni ngwenda twiyone thiini wa rugano ruru rugano rwa mundu gwitwo Jona. Jona erirwo ni Ngai atiriri Jona thie itura rigwitwo ki itura ria Nineve na kirekanio gikauga atiri itura riu ria Nineve kirekanio kiuga it was a exceeding great city, a big city yari na andu aingi muno yari na indo nyingi muno na Ngai augaga atiri ndendaga mundu orona umwe agika atia akiura. He values each one of us na koguo Ngai akiguira itura riu ria Nineve tha akiona atume ndungata yake gwitwo Jona. No Jona hanaga otanie nawe Ngai atumiraga hiu icio ndwiku Jona ri na umundu wake ri akimenya we Ngai ni ndakuigua uria wauga lakini hiyo ni yako. Mimi kwanza itura riu ria Nineve ni ndiriguite ni aganu muno na koguo nie ndingithi kumahe kiugo kiu tondu ndathi ndamahe kiugo kiu ni mekugaruruka na we ni ngui we ndwendaga kuherithia andu koguo nguthi ndimaririe magaruruke umaiguire thoreke kumaherithia. Koguo Jona na mwiro wake ri ta imagine Nineve yari haha Jona na mwiro wake agereire gacira gaka akimenya we Ngai tuonane na koguo na tondu nduranyona ri nie nguthie agithie uguo agitukora agithie ina city yetagwo Jopa agacoka agithie agikinya kiria yetagwo ndwi agikora meri yathiaga ko Tarshishi. Riu imagine haha ku kiria ni haria Mombasa Jopa akora meri irathi itura riretwo ki Tarshishi. Ta imagine Jona atumitwo handu hakuhi atabataraga fare no kirikaniro gia twira atiriri Jona riria athiri akinya Jopa agikora meri irathi Tarshishi arutire mbeca ciake muhuko akiriha fare ya guthie ku nigetha ageke atia akorire Ngai arathie nigetha orire ki riu uiye wakwa ni kungithie urire Ngai nake onire uri onire reke ndimuhe karugano kau mumenye uri onire riria aingirire meri iyo athie Tarshishi Ngai no amuonaga kana ureciria Ngai ndonaga. In fact rimwe Ngai ni ekaga ati ende kuona uria ugwika no gwitongoria ukinyaha. Riria ingirire meri iyo Jona nyonaga riria eharirie tondu eharirie na ihenya orire ka munyore karia kari ka green no radirikana tumenyore twari rwa green agikira nguo ciake na ihenya tondu ndarenda Ngai nginya amuone agitengera na ihenya agithie akihaica meri erekeire Tarshishi ati kuu nikuo kurira Ngai na ingira meri iyo kirikaniro gia twira athiri agicundwo haria meri thi
agikoma thiini wa meri iyo ri kwari na andu ta Mbagathi, kwari na andu ta Mr. Mushiri, mari andu a biashara, andu maumaga China makuite mirigo yao ya thimu, indo cia goro, indo ciarĩ cia bata. Andũ acio rĩ matiarĩ na gũkũ thĩ wa meri, maikarĩte haha igũrũ. Arĩa mũingĩrĩte meri-inĩ nĩ mũĩ there are various decks ikoragwo kuo. Andũ acio maikarĩte, andũ acio a biashara, tondũ marĩ a biashara, maikarĩte gũkũ igũrũ nĩgetha marorage rĩera ũrĩa rĩra, tondũ mena mĩrigo marahota kũgadi. Meri ĩno nĩ makuĩire mĩrigo. No Jona ririkana arĩ ona kamũnyore, ona no shati ĩmwe na kĩmũbuto kĩmwe ekĩrirwo, na ndanakũnja akĩharũkirio karatathi-inĩ, tondũ nĩ kũraro. Hĩndĩ ĩrĩa ũrora nĩ ũkoragwo na time nginya ya kwĩbanga, ndũngĩkorwo na time nginya ya suitcase. Nĩ kuoya mũrigo gĩaku we umĩrĩtie ihenya ihenya. Rĩrĩa athire, rĩrĩa andũ aya a Mushiri na Mbagathi na Kĩongo na arĩa angĩ marĩ kũrĩa makĩona wa iria rĩ nĩ rĩanjia gũthũ, arĩa tũthiĩte Mombatha nĩ ũĩ rĩrĩa twĩragwo bahari imeshafuka, maĩ mokaga gĩkũmbĩ gĩgoka pa gĩkagũtha. Ona wĩkĩrĩte kĩnyamũ kĩu twĩkĩraga gĩa taĩri rĩ, kũu taĩri cirĩ bata, twĩkĩrĩte gĩtaĩri kĩu rĩ, ũgũthagwo na kĩmaĩ kĩu pa nginya ũkaga kuona ũkahinga maitho ũrĩte mũno. Rĩu andũ acio makĩanjia kuona nĩ kwanjĩrĩirie gũthũ na makũmbĩ maya nĩ manene. No kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩrĩ makũmbĩ macio nĩ wamarehete, nĩ Ngai warehire makũmbĩ, nĩ gũkorwo nĩ arona Jona nĩ kũra arora, na Jona nĩ mũndũ ũmwe no ena bata mũno wa itũũra rĩrĩa rĩgwĩtwo Nineve. Rĩu makĩona makũmbĩ nĩ maroka magekĩra maĩ, athuri acio magĩkũnja shati ciao, makĩanjia kuoya baketi magĩtahaga maĩ magĩikagia nja. Makĩona maĩ maya nĩ mamakĩrire hinya, makĩanjia kuoya mĩrigo yao, makĩdivario nginya mĩrigo yao. Makĩona rĩu mĩrigo yao rĩ, tondũ maĩ nĩ maingĩhire meri yathiĩ na mbere na kũritũha rĩ, nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere? Nĩ gũthira megũthira. Makĩaga value ya indo ciao, makiuga rĩu na thimũ ici cirĩ cia goro. Ta imagine Samsung ng'ima na iPhone, ta imagine mũndũ agĩcioya ũguo agacikia iria-inĩ. Makiuga rĩu ona kaba indo cigĩthire tũthare muoyo. Magĩikia indo ciao ciothe. No menye hĩndĩ ĩyo Jona arĩ o rungu kwanja ngorotete mũno. Kĩrĩkanĩro gĩathire akĩoyaga piro we akĩigĩrĩra, tondũ ona he doesn't even mind, ona ndaramenya nĩ kwarathi, we oĩ nĩ kũra arora, arenda kũrĩra Ngai. Andũ acio thutha wa gũte mĩrigo yao yothe nĩ yagĩthira, na bado makũmbĩ, na hĩndĩ ĩyo mareka marahoya Ngai ciao. Ndĩramwĩrire ndĩrarĩ India the other day, na kũu mahoyaga Ngai thate thiri. Rĩu nĩ ũrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mbagathi Ngai wake nĩ nũgũ. Rĩu nũgũ we Mwathani, nũgũ yakwa arahoya nũgũ yake. Maikagia indo ciao iria-inĩ makĩhoyaga Ngai icio ciao. Ũngĩakoya Ngai yakwa nĩ njogu, we njogu, na nĩguo wĩ trunk nene, ũkawoe maĩ maya ũtũhorererie makũmbĩ maya. Makĩgeria kũhoya Ngai ciao, no Ngai ciao itiamateithirie. Makũmbĩ magĩthiĩ na mbere na kũnene. Ũrĩa watwaraga the captain akiuga hapana, na haha hena mũndũ tũtarona, tũhoire Ngai citũ nĩ kũremire. Akĩharũrũka agĩthiĩ agĩkora Jona harĩa akomete, akĩmũria we mũkomi ũĩ gũkoma mũno, nĩkĩ ũkomete rĩrĩa ithuĩ nĩ gũthira tũrathira na gũkũ? Ũkĩra ũhoe Ngai waku nĩgetha no ũkorwo Ngai waku nĩ agũkũigua atũhorererie makũmbĩ marĩkũ? Makũmbĩ maya. Na rĩrĩa Jona okĩrire nĩ ũndũ wa kũmakaĩ na gwĩtigĩra rĩ, andũ acio makĩanjia makiuga atĩrĩ reke tũkastimate, tumenye no menya nĩ andũ matetĩkĩtie, koguo nĩ gũka tumenye nũ wakagukua, nĩ muonaga wakagukua. Na rĩmwe nĩ twekĩraga mata haha tũgakera tũkagũtha mata marũgĩra wa maganjo tũkamenya nĩ wa maganjo. Na ningĩ rĩrĩa twĩ riko-inĩ rĩ, rĩrĩa ngũ ciekĩrwo rĩ, ndogo yatoga rĩ, mwena ũrĩa arora tũkamenya nĩ mũndũ ũcio tikire weka kaũndũ. Koguo magĩkastimate yao, makĩona haiya mũtĩ wagwĩrĩire ũ. Rĩu magĩkĩmwĩra ta twĩre atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ kũ, umĩte kũ, wĩkaga atĩa, ũrutaga wĩra ũrĩkũ, Ngai waku nĩ ũrĩkũ? Jona agĩkĩanjia kũmerethera, niĩ hoyaga Ngai ũrĩa wombire iria rĩrĩ. Makĩmaka mũno, makĩmenya no mũhaka akorwo we nĩ ũratũma tuone thĩna ũrĩkũ? Thĩna ũyũ. Rĩu makĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu ũkwenda twĩke atĩa? Jona rĩ, tondũ ndarĩ na value, ririkana Ngai kĩrĩa arĩ na value nakĩo mũno, ona ti Jona, ena bata na itũũra rĩrĩkũ? Rĩa Nineve. Jona nake ndarĩ na bata na itũũra rĩrĩkũ?
thea Nineve amerire atere ta imagine handu ha kwira Ngai ndekera nie ni jihitie na ni hititie ri augire atia jikia mai-ini ni Jona ne expectaga ni akuhona Jona expectaga aikio mai-ini muturire wake ni wathi na koguo mubango wa Ngai ni wa hathara ni wa haragana ngoma huraga ruhihindi akauga wow wabe ndina kamundu gakwa haha we Ngai ni ukuona uri ukuona tondu andu acio ri uguthio na mbere na kuongirihirwo ri marakara ukimani ndu Jona ikio mai-ini ri githe mubango wa Ngai ndwagithira. Remember Ngai arutaga wira na ithuĩ and all blessings iria tugiaga nacio they come from God through man to man. Tuge oguo all blessings come from God through to koguo kihonokanio na kihunjio ta giki ri it is coming from God through to. That is the system of God and that is the pattern of God. Always it happens like that. Ona riria urabatara wira, ona uri urabatara muthuri, ibataraga mundu agwite kadina. Wathi wone haya na haya na kamwana karanyo ndiona kari kega It has to happen through somebody to get to someone. Riu hinda riu uguo ri Ngai ni abataraga mundu. Tamaka Ngai ona ari na hinya muingi uguo. Ngai ndangika undu atagereire through mundu. Na nikio riria abatiriria ithuĩ tuhonoke atumire Jesu oke atuike mundu ta ithuĩ nigetha atukure. Riu Jona wakwa ri that is a nini for another day. Jona ri ni auga ikio ke nake Ngai tondu ni onete na ari na bata na itura riria ria Nineve o ria meri yathiaga kiongoyo nake giake ri ari akihaririirie Jona akirikia guikio mai-ini kiongoyo giekite o ikimuharukia nda yake eka indike mwire hau niho Jona onire uri onire tondu arikia kuingira nda ya kiongoyo ona ndamenyaga ni kwari eciragia hihi ni mai-ini riu guku kai kuhanda eka inde mwire riu mahetia maku thina waku wehia waku urehagirira kindu innocent tondu kiongoyo kiu githigeti ari innocent. No tarara wone thina uria kiongoyo kiu kiageire naguo ni undu wa Jona kirekanio kiugaga ati kiongo thiini wa Psalms kiongoyo kiu kiarugaga iguru ria mai gikehurithia thi at the bottom of the sea ni ruo ni undu wa riri Jona ri ni aregire guthika kindu giothe wari ari githe ndubataraga githike giathika ri kiingira thakame-ini na kiria giatigara kiumire exit 11 ni horo ama riu Jona ndarathika kiageria gutindika ri exit 11 ni hinge riu kwari uhoro muritu muno kiongoyo kiu kiari na thina muingi muno gikarigwo riu gwika atia gikehurithania ta imagine ni thiko ithatu na matuko maigana utuko na muthenya thiko cigana ithatu riu kiongoyo kiu ni undu wa uria giekaga atiri umenya hau niho Ngai aino mureciria ati Uber irokire muthenya uria gitoni uragurire ka Uber Ngai ainovatete Uber hindi yo yajo niwe wari the first innovator wa Uber sharp Uber Express nige GPS yake aime innovated hindi yo ni undu nyu mureciria Google Map ni rokire Ngai ame ndugeciria we mugi kuri Ngai Ngai ame innovated hindi yo riu Jona ageciria riu ni na kundirathie ri kiongoyo ni kirarigo riu gikigeria kuoya GPS ya guthie Nineve giekaga oguo magigeciria riu GPS ni kugigekora githumo gikajia kuga Jona akauga woi ni umenye kiongoyo kioi gitiramenya ni Nineve kirathie kiria kirageria ni kuruta kindu giki kirinda yakio na ni kiregire koguo kirageria kindu kingiruta kindu giki kirinda koguo gigithie uguo gigekora githumo gikaigua ndirauga mbi tunataka power gikora githumo gikiugwa tunataka power handu ha kuheo power ri gikaheo uji power na handu kaya uji power ri kirageria kinyamu giki kiume na ni kiregire kuma gigathie uguo kirathie ugugeria kuguthie Nineve gigekora mbere ri gigakora kuku na ndawa gikoria mwina ndawa ya kuruta kindu giki kingire oda gikoria atire ni ukunywa muthendeko gikora hapana hii maneno inakata ona kiageria kunywa gikaremwo gigathie uguo gigekora miru kwao gwakina mbae haya kai mutari murona what is trending in the internet gwakina nani gwakina mbae wakina nani monda haya andu matioe kaundu kauna niko karatrend nginya ruto ari hatrending ine gwakina muhunjia witu niwe gwakina mbae niko gutwara gwakina mbae riu gigekora ku gwakina mbae kana kau ni karekire undu mwega muno aria mutoi
Ngai gutire kindu atangihuthira ni ngumwira tukirikia riu hindi iyo ri kiongo kiu kiageria kuria nginya mahuti tondu kirikaniro kiugaga ati Jona ekoraga kiongo giake giothe kiyuririrwo ni manyeki akarigeria kuria maharithia kiongo kiageragia kuria maharithia nigetha exit ihinguke gigakora gutirahinguka kikageria gwikira twara kanua nigetha gitahike agakora Jona ndarauma no thutha wa thiku ithatu gigikora kirenine thutha wa Jona kugerera maundu tangienda kugerera na ni uru muno inyuĩ mwĩtuaga mbura matunie ndiho riria tukuremera Ngai tugeciria turire Ngai ati ndagutuona ni tugeragira process nene muno o Ngai akigeria gutucokia njira-inĩ ciake ni ta mwana oria tuthomeirwo githomo kia rucini wite umagare uthie wianange na kou riu wona wiananga na kou guo ri it take a lot of process tondu hindi ciothe kihukanio gioka muturire-ini waku kiria gikosaga it's a lot of delays riu kiongo riria giakinyire Nineve ri kirikanio gitwiraga ati Ngai akiariria kiongo kiu agikira sasa hapa ni lero ni lero tahika mundu Ngai agikira agikira manyamu macio magutahikithia koguo na menya kiongo gitingiuma thi wa iria ni horo wa ma koguo kiratahikira ta haha na ni nginya haria koguo Ngai akiheire final push toria twiragwo kuria sukuma final push lazima upush agesukuma Jona aguthithirio thi agicora kamundu akirikia gwiko guna hindi iyo ni muohe ni manyeki na matanado ciothe nyamu cianda Jona eciragia riu akinya gwa Saitani tondu eciragia ni akuire akirikia gwika maitho uguo nigetha arore aronire karubao karia kandikitwo Nineve 3 kilometers koguo wende kana ndwende Nineve no nginya gwika atia ndoka na otaitura rere inene ria Nineve Rĩrĩa wamatumanire ũkiuga nĩũkũmanina makĩrĩra wathani ũkĩmahonokia wathani ũkĩmahonokia rĩu we ndiũĩ weyona hakuria maharithia hakuria mahatahikithia ndiramenya utumitwo ku ukarega guthie nie tani umuthi ni kurugama haha ri nie ndi umwe wacio magwitwo Jona tondu nie ni ndiraregete kia view in fact nderite miri nie ona ndigakorwo kuo nie ndigakorwo kuo na nie ndigetekera nie ndingitekera kurugama hau nie ndukandihe no riu ndi haha hana ta ndi na manyamo macio manjohete maithoru kandirehura ngekora haha purpose ya Ngai you can never ndungiurira purpose ya Ngai second reading twathomerwo kihukanio kingi kihukanio kiu giothe ri ni uraigua nginya handu ni uraigua ni Jesu ni Ngai warehete kihukanio kiu twathomerwo kihukanio kingi kiri thiini wa Luka 8:22 hindi ria Jesu ameririe atiri ni tuthie murimo uria ungi na marikia guthie ri Jesu nake ri tondu umite crusade-ini ri agikoma eigirira akoma ri nakio kihukanio gigiuka nakio kihukanio kiu ri gitiarehetwo ni Ngai kihukanio ririkana hindi ria merire mathi mwena uria ungi mathiaga itura rietagwo ria Gardeners kwari na mundu waturite ari na ngoma waturaga tuburi-ini na mundu ucio ri ni uria wari na ngoma cietagwo Legion ciari nyingi muno na mundu ucio he was an evangelist tondu arikia kuhonio ahunjirie matura rimwe na rimwe matura iko gutie tuko mothe itathiete matura-ini kamere wego ria Jesu ajiguireire tha gutie tuko mothe itathiete matura-ini kamere wego ria Jesu ajiguireire tha riu Jesu ari na purpose ya mundu ucio tondu ni amenyaga ni mundu umwe no ni akumurutira wira na ririkana yo ni Jona ni mundu umwe no arabatarwo ahonokie andu aingi muno aria mari itura riake ria Nineve no ni aregire riu Jesu tondu hindi wari guku ri akiona I have a purpose for that person na ni nguthie nigatha ndimurute kuwa turaga kaburi-ini
na hĩndĩ ĩyo rĩ kĩhuhũkanio gĩgĩũka. Jesu ndakĩrĩ toro kũringana nao mareciria arĩ to, no ririkana ibuku rĩa Ngai riugaga atĩ he never sleeps, he never slumber. Ona hĩndĩ ĩyo arĩ toro reciria arĩ toro rĩ no arakuona na no arona marĩ ũreka atĩa ũragerera. Metagwo ũũ ũrĩa wagereire Ayubu, ngũmwĩraga na Gĩthũngũ. Ayubu akiuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ rĩmwe ngũmwetha guoko kwa ũrĩo na ndiĩke atĩa mũtinjokerie, ngamwetha guoko gwakwa kwa ũrĩo na ndimwo, ngathiĩ ũmotho, ngathiĩ ũrĩo, ngathiĩ itherero, ngathiĩ na ndingĩmwo, ngathiĩ nginya gwake wĩra-inĩ. Koguo Ngai nĩ harĩa arutaga wĩra. Ngathiĩ nginya gwake wĩra-inĩ na ndingĩmwo, no rĩrĩ ehithĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo na no arandora na no arona marĩa mothe ndĩreka atĩa ndĩragerera. Koguo hĩndĩ ĩyo Jesu arĩ boti-inĩ ĩno rĩ nĩ arona marĩa maragerera, na hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ mokire onao moirio baketi makĩanjia gũtaha maĩ magĩitaga, na rĩrĩa maĩ mamakĩririe hinya rĩ makĩririkana Jesu arĩ thĩinĩ wake wa boti ĩno. Remember, this is a different scenario kuma ya mbere. Jesu arĩ thĩinĩ wake wa boti ĩno. No ũrĩa nĩ kũrĩra akũragĩra kĩ? Akũragĩra Ngai. No haha rĩ ũyũ nĩ mwĩtĩkia na nĩ aragerera through makũmbĩ, no Jesu arĩ thĩinĩ wa boti-inĩ yake. Rĩrĩa mamũkĩririe rĩ Jesu kĩndũ kĩa mbere okĩrire, handũ ha kũmũikia kĩũngũyũ-inĩ okĩrire ũguo augĩte peace be still, akĩhoreria rũhu. Rĩu ũiya wakwa we ũtoyaine na Jesu rĩ, rĩrĩa makũmbĩ ma mũtũrĩre magũkora rĩ, mũtumia waku mwahĩtania nake rũcinĩ rĩ, mwetana mĩrura rĩ, ũthiaga kũrĩ ũ na boti-inĩ yaku ndũrĩ na ona mũtioyaine ona ti mũrata. Hĩndĩ ĩrĩa mũyaine na Jesu na arĩ mũrata waku rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũrĩgeragĩra magerio maingĩ. Ona ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũgeragĩrio na tũkagerera maũritũ-inĩ maingĩ mũno, tũkaga mbeca, tũgatahwo nĩ mabengi. Mũtungatĩri witũ nĩ augaga anatahwo na nĩ wega kumbũraga ũira. No ona watahwo nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ Jesu arĩ boti-inĩ ĩno ya atĩ ona gwakwa mũgũnda kũngĩaga mĩthabibũ ona kiugũ kwage ng'o, Jesu agũtũra arĩ onga, Ngai agũtũra arĩ onga. Nĩ ũrĩgĩaga na ũira ũcio atĩrĩrĩ ona ciathira ciothe niĩ no wakũnjoke. Ta rorai ũrĩa Jesu aranjĩkire niĩ gwakwa atĩ tondũ wa kũmwĩtĩkia. Na rekei ndĩmwĩre ũira wa ma, tiga nĩ Ngai na kũmũmenya na kũmwĩtĩkia, niĩ rĩu thaa ici ndingĩrĩ mwana, thaa ici nĩ kũrĩra ndingĩrĩraga. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ũragerera, but whatever situation you are going through, the first thing, the first step nĩ kũmenyana nake. Wambe mũnyitĩre ũmwĩkĩre kĩ boti-inĩ yaku, tondũ wona mwathiĩ nake ona boti yaku yagerera makũmbĩ maigana atĩa ndarĩ hĩndĩ ageka atĩa agagũtiganĩria. No maita maingĩ twĩhũraga gĩthũri ta Jona, tũkauga atĩrĩrĩ we Ngai wetindaga mũkiuga atĩ ũhoro wa kũhonoka kwanja nĩ ũrimũ. Ona honokia acio no ndĩrona makĩrĩa thĩna, no mararwara tũkĩrwara, no maratahwo tũgĩtahwo, no maratigwo nĩ athuri tũgĩtigwo, no maragerera mathĩna ma mĩciĩ tũkĩgerera. Macio nĩ makũmbĩ marĩa matũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre. No taririkana we wĩtĩkĩtie Ngai augaga ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga. Ona wagerera mwaki-inĩ ndĩrĩũkaga ngagerera hamwe, tondũ ndatwacuĩte atĩ tũtikũgerera mathĩna-inĩ. Mathĩna no nginya tũkũmona, no ona twagerera mathĩna-inĩ macio rĩ no arĩũkaga agatũruta. Tondũ I learned a lot through mũrimũ wa my daughter. Niĩ thaa ici I'm a different person. Me, I don't care what people say. What I care is about what heaven says. Ona mũngiuga atĩa kana muge atĩa, mi nao rĩu njugaga rĩu tinie ndoraga niĩ nĩ mwathani. Kaĩ mũtoĩ karĩ o nĩ ndarereirwo gĩcagi, kainyu mũrĩ a taũni twainaga kũrĩa Sunday school cia gwitũ. Rĩu niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrabundithio Ngai nĩ arandwarire karũgendo, na karũgendo kararĩ karitũ mũno. No rĩu nĩ ihinda rĩrĩ nĩ menyete atĩrĩrĩ kĩhuhũkanio kĩu gĩothe rĩ, thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩu rĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩrĩkũ? Kĩhuhũkanio kĩu. Rĩu onawe macio ũragerera rĩ mũtũrĩre-inĩ wa kana nĩ kwaga wĩra, kana nĩ wagire mũthuri. Kwanja njiguaga airĩtu aitũ makiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndagire mũthu, na wanake aitũ makauga atĩrĩrĩ thikũ ici gũtirĩ airĩtu akũhi, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Inyuĩ mũrauga gũtirĩ athuri, aya marauga gũtirĩ airĩtu akũhikio, airĩtu rĩu nĩ macenjirie. God is there when you involve God. I am telling you, ona wagerera marĩkũ kana marĩkũ, Ngai no arĩũkaga, no arĩkuohohanagia, ona agũtihia no agũkuohohania, na maũndũ mothe nĩ magwĩka atĩa? Nĩ makwagĩrĩra. Koguo rĩ
reke twĩtĩkie Ngai na tũmwende mũno na no ũmũthĩ reke ngwĩre mũkũhonoka mũtahonokete ũmũthĩ nĩ mũkũhonoka arĩa matahonokete no nginya twĩke atĩa no nginya tũ involve Jesu thĩinĩ wa boti ĩrĩkũ boti ĩno itũ nĩgetha rĩrĩ makũmbĩ ma mũtũrĩre rĩrĩa matũkora rĩ tũkagĩaga na mũndũ ũriugaga peace be still na rũhuho rũu rũkaĩka atĩa rũkarũgama rĩrĩa ndĩrathire India nĩ ndĩrathomire maũndũ maingĩ mũno ndĩrathoma atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩmwĩraga rĩu niĩ ngĩikaraga Kijani kũrĩa mũkiugaga tũkĩaragia gĩthũngũ na rĩu nĩ niĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩthũngũ kĩrĩa twaragia kũu hĩndĩ ĩyo Ngai amĩkire sure I did not have money and I told you na rĩrĩa ndagire mbeca rĩ ndathondeka WhatsApp group ĩyo rĩ nĩ mandeithĩrĩirie mũno na mbeca na makĩndeithĩrĩria mũno kũnyitĩrĩra mwana wakwa na mahoya no thutha wa kuma India rĩu andũ maragia ndaigua mũtumia ũmwe tũgĩcemania nake ngoma ndaga gũkũheherera gĩtũ atĩ aiya ona andũ maroragia atĩrĩrĩ gĩtonga tawe rĩ ũngĩthondeka atĩa WhatsApp group milioni 3 nĩ kĩndũ rĩu ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũrerwo ũguo nĩ ũndũ wake ũtihagio ngoro wonania atĩrĩrĩ kaĩ Ngai waku rĩ kaĩ arĩ kũ hĩndĩ ĩyo ũngĩaga mbeca ta icio atĩa mũndũ tawe ũngĩaga mbeca ta icio atĩa no nĩgetha Ngai anyonia atĩrĩrĩ it is not even about your money it is not about your status it is about him na koguo ngauga atĩrĩrĩ for now me I don't care what other people say waugaga niĩ ndingĩhonoka tondũ ndingĩhota gũka haha tondũ what will people say marĩ njaragia makauga atĩa marĩonaga hana atĩa let me tell you it is about your life it's about your life and your God involve God in everything that you are doing na maũndũ mothe nĩ magwĩka atĩa nĩ makwagĩrĩra ngenagio nĩ mũtumia ũrĩa tondũ arĩ classmate wakwa ndĩmwĩtaga classmate hi cousin yona mũtumia ũyũ ũngĩ wĩna kĩremba hi cousin arĩ classmate wakwa tũgĩthoma ũhoro wa mothers ndĩmwĩtaga classmate wakwa na nĩ etĩkĩrire gũthiĩ through kũigĩrĩrwo moko kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko agĩũka kĩrathi kĩa matha akĩhambo ona arĩ mũkũrũ ũguo arĩ mũkũrũ rĩu tiga kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũnini koguo rĩ ndĩrĩ ona time kũrakua mwana wa mũthenya ũmwe ngũgakua a teenager ngũgakua mũndũ mũkũrũ mũno na koguo nĩ wega kwĩ involve na kũmenyana na Ngai waku so ũyũ tamenyanĩte na Ngai rĩ Ngai ugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ wari othe marĩ muoyo na nĩ atwendete tũrĩ ithuo no Jesu it is a choice it is your own choice Ngai ateithagia ũrĩa ũtamwĩtĩkĩtie na ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie tondũ nĩ warĩa Ngai warĩa me muoyo Jesu mwĩtĩkĩre ngoro yaku mũhingũrĩre na maũndũ macio mothe ona moka you will be assured one assurance that Christ assures us is that at the end of it as the end of the storm nĩ tũkumĩra tũrĩ ahota na githĩ mũtironire nĩ ndĩraumire ndĩ mũhotani na githĩ mũtirona kairĩtu wakwa no uge atĩ kararĩ karwaru ũguo kararwarĩte mũno hakuhĩ gũkua aca because atũrutaga mwaki-inĩ without even a smell of smoke. That is the God that we serve. So mũkĩrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ ũndũ amwĩke wega na inyuĩ mũtamenyanĩte nake rĩ geria gũthuthuria ngoro yaku ũmũmenye ũmwende na nĩ agũgwĩkĩra maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kawega kamwe no gakũhonokie kawega kamwe no gakũhonokie. Thank you so much our sister nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩ twarĩrio ithuothe na ndona mũthĩ tatuma na spirit ya kũina rwĩmbo rwa njoka njũrĩre kũ niĩ njũrano nawe ngĩgere kũthenga ũthiũ-inĩ waku kũhingĩrĩria nĩ ũhingĩrĩirie thutha na mwena ũyũ ũkandigicĩria ndũngĩũrĩra Ngai nĩ ihinda rĩa kũheana iheo citũ cia kwĩrutĩra.
Ngai mũrathimi Tokera na igũrũ. wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩgarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa Gĩtũmi gĩa gũkenererũka wakwa wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Jabezi aciarĩtwo aciari makĩmũtua ruo Jabezi akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie wĩra yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai wakwa wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Lea ndarĩ mwende Rakeli-inĩ Jakubu wamũconereria ũkĩmũiguĩra tha Lea akĩrathimwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli onawe mũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai wakwa wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ihoya ritũ Mwathani Ngai nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ ithuothe arĩa Ngai maheana thĩinĩ wa ikabũ ici ona arĩa maheana na thimũ na arĩa Mwathani Ngai maheanĩte na njĩra ingĩ citiganĩte ona arĩa Mwathani matwĩroragĩra mĩtambo-inĩ na magatũma mĩhothi yao Ngai marathimĩre wĩra wa moko mao nĩ ndagũthaitha ona kiumia gĩkĩ tũkũingĩra na Ngai ũmaheaga gĩtũmi gĩa gũkenererũka kĩamũkĩre Mwathani mbeca ici cia gũtungata kanitha ũyũ na ũtungata ũtiganĩte na ũrathime andũ aku nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ Amen. Karai thĩ ndagĩka o ĩmwe andũ a Ngai tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa timu ya Berea tũrie chair rũgame na timu ya Berea nĩgetha tũma appreciate nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega rũgamai andũ a Berea watu wa Berea ciagi mauma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kwaya tũtongorie wabarikiwe tondũ nĩ matũtongoria wega Wabarikiwe sana wainuriwe wainuriwe sana watajiri
thengio muno andũ a Berea nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega kuma rũcinĩ. Arĩa matũtongoririe rũcinĩ anga nĩ makorwo mauma, no twĩna mũhunjia witũ. Rũgama, mũirĩtu ũyũ atũhunjĩirie wega muno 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 muno. Rĩu wĩ multi gifted, arahunjia na akaina. Let's appreciate Mwerũ. Thengio muno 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 muno. Thengio Lucy na Ken na Aida na Mary. Tarũgamai. This is a very good team. This is a winning team. Leo demotikuona andũ acio mathoma Gĩkũyũ wega niyo na Mbagathi ndikugaga nĩwe Gĩkũyũ ũguo. Mena Lucy na Aida tutongoria wega nginya Dera Kamotho mũtumia ũyũ ndagire gũtuĩka rĩrida no yũngĩ na makĩrĩ wanini na Keni tũtigatuĩke rĩrida no atumia matutongoria wega, matuhunjĩria wega, matuthomera wega. Kai tuma appreciate. Thank you so much. Ngai amũrathime. Thank you choir, thank you praise team, thank you media team, thank you. Rĩu Ngai agĩtũhe mahinda tũthiĩ kwa Aida tũkũhunjĩrio nĩ mũhunjia wa kanitha witũ wa PCA ĩyo hau kamĩtĩ etagwo Erastus, na ona ithuĩ no tũgũkĩenda kũhunjĩrio. Tarĩu niĩ nĩ ndakena mũno, ngĩrathimwo ndakena mũno. Ũguo nĩ tũheo ngerekano nyingĩ mũno, mũthendeko Mathende, no nĩ mũndũ kũrĩa aciarĩtwo tũngĩkĩmũgiria akĩhũthĩra language ya kũrĩa aciarĩtwo. Rĩu na tũtongorio nĩ wa Mararo. Rũgama. Tũtongorio nĩ mũtumia ũcio nĩ nake nĩ ndungata ya Ngai, koguo tũthiĩ mashinani. Angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũgũkuoha tũthiĩ mashinani. Tũkwaragia na Kamotho harĩa tauga kanitha anga atongoria ingĩ nĩ atumia, tondũ ndarora atongoria matũra arĩa marũgamio nĩ atumia. Ndarora arĩa matũtongoria gĩthomo na gũtũhunjĩria nĩ atumia. Arĩa mauma Gĩthũngũ no atumia. Ushers no atumia. Rĩu karĩngĩ thĩ na niĩ na athuri na nĩ tũkũgĩa na Sunday itũ ya kama, tondũ tũroneka ta tũhoreire mũno, no athuri twĩkuo. Amen. Rĩu na ithuĩ tũke tũmũrehere kiugo na tũmũtongorie. Mũgĩe na afternoon njega, mũgĩe na wiki njega, nĩtũmwendete, nĩtũmũhoyagĩra. Thengio nĩ ũndũ wa kwenda kanitha ũyũ wanyu na kũũtungata wega. Ngai amũrathime. Rũgamai tũhoye. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Mukira ngatho citũ Ngai nĩ ũndũ wa kũiganania rĩera. Rũcinĩ Mwathani tũgĩũka kuma na mbura na kuma kũhehu mũno, no Ngai to nĩ ũĩ nĩ tũgũbatara mbura na no tũbataire riũa rĩu no watũhe riũa. Thengio Ngai nĩ gũtwarĩria mũno rũcinĩ ũhoro wa wendo waku Mwathani ũrĩa ũtahana wendo wa mũndũ. Na Ngai ningĩ mathaa maya no watũririkania atĩ Ngai ona ihuhũkanio cingĩũka, Ngai we wĩho na wĩ gatarũ-inĩ, Ngai no ũrĩtũhotanagĩra. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Rĩu Mwathani tũkiuma nyũmba yaku Ngai nĩgetha tũthiĩ mĩcemanio ĩrĩa tũgũthiĩ, coke Mwathani tũthiĩ mashinani gwa Kĩongo na family yake. Ngai twarana hamwe na ithuĩ nĩ twagũthaitha. Ũrathime andũ aya, ũrathime mawĩra ma moko mao, ũrathime mĩciĩ yao, ũrathime ũtungata wao thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na Ngai thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ Ngai tũtingĩkũũrĩra, tondũ Jona onorĩra Tarishishi Ngai no amũcokirie Nineve. Arĩa Ngai wĩtĩte ũtungata-inĩ waku na Ngai nĩ metigagĩra na Mwathani nĩ maikaraga kũnene, nĩ maiguaga ta matangĩhota gũgũtungata. Ngai ndũkamagerie gacĩra kanene ta kau ka Jona. Ngai mahe ngoro ya gwĩtĩkĩra na nĩgetha Ngai magũtungate. Twĩ moko-inĩ maku nĩ twagũthaitha. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩgĩe na mĩciĩ ĩyo mumire, kĩgĩe na mawĩra mau mũrutaga, kĩgĩe na andũ anyu othe arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraya, kĩrogĩa na thabarĩ cianyu, kĩrogĩa na kanitha ũyũ wanyu, kĩrogĩa na bũrũri ũyũ witũ, kĩrogĩa na kila mmoja wetu, na hiyo baraka ikae nasi na ni kutoka sasa na hata milele. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiei mũkende Ngai na mũkamũtungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
rwĩmbo rwa kuma. Jesu we unyendete, nĩngũrĩ